we motio ke na ne wakana mwaki wega ta wega muini wega to ugwito muigai wa Njoroge ni ayumiritie na agatharikira muhunjia wa JCM ugwito Pastor Ben Gathungu aka Muthekengei akamutungumania na kumuharagania kinganga-ini na kumuhura bara ya ndundio na ngudi ndito ndito cia miario akamwikiria ciugo nduru ta mugwa nugu akamwira oke kahora atige uhinga amu uhana urogi na itana magukwira kiria morani ari reke ngumenyithanie na channel ino ya YouTube itagwo Purity Ebenezer Journey of Life haria andu matiganite ndio mwe wao tuthiaga ho tukeiturura maruo na mitandiko iria tugereire muturire-ini hiuka ho ori we wirorere usubscribe ushare na ucommenti kwanja wiyonere rugano ta ruru rwa mutumia wendete kuraga ndagitari na kahiu na ruru rwa mwana wakuire mugunda wao ukigayo na ona he mutumia muhiku no aikaraga ota e single hiuka ho uigwe gitumi na kogaturuka uhoro ri wone ruru rwakwa uigwe uria ndatumiirwo andu mahure hakuhi manjurage ni andu agwitu mucii na ungienda kuheana rugano rwaku ri kana wende kurekonderwo nyimbo kana igongona riaku o riothe ri aria nao ukihuthira namba ino ya guku Kenya ya +254 721 599 262 kana ino ya US ya +125 322 68018 we reu muigaire andikire uhoro wa kumakania haria Facebook yake auga ate Kengei ege kahora amu ate andu aria ahunjagiria rucini rwa kiumia nio makoragwo maumite inywiro ino ciao utuko Juma bypass marikia kunywa na kuinirwo niguo nake Kengei athie akama fore pole pole kuria JCM muigai akiuga ate andu matige uhingata wa arogi ate nioka muno uhoro uyu ukiumana na kihunjio kiria Kengei arahunjirie ira JCM akira andu na kwanja aini asia gutwara andu matuini masuria inada ciao matiga soke kuina nyimbo cia Ngai irabu-ini amu uguo nota kuina nyimbo cia Zayuni bururi-ini wa ukombo ta uria Aisiraeli meragwo meke ni Ababuloni muigai andikire Facebook-ini yake auga atiriri irai Kengei ege kahora acio tuinagira utuku no mamurokagira rucini akamabora kahora uhinga ni muru kuri urogi ni woka mwana murio witu we nake Kengei arahunjitie ira akoiga atiriri nduthikiririe no kinye nginya haya muico na kwanja tondu hau niho uhoro ukirire yani you are lean in Jesus Christ is very strong at somewhere you can even donate your hand kaneana gwako gwaku ukauga wona ndahura giki nanda ringi Zayuni ni ndakuriganirwo gwako gwako kwore gutikana hura kinanda ringi coke wone Njoroge kirafu imwe twikora tukiririra Ngai na andu aria arainira ona matingi mugurira irio ma muneanira cuba nyuma na cuba inya nekera muirio cio nake Njoroge ri tini utana ageta beita yumaga teno 250 lehera meri when Jesus was dying niari na matua ma kurega no akiona wega nigetha andu aya maturie rwimbo rwakwa ngoro-ini ciao eke ni makwire wanyararithia gikuo giake niki wanyararithia thakame yake niki ukeina nyimbo cia Ngai waku bururi wa andu aria mahoyaga mihianano Babylon andu acio mangainire mangieturanire na hoi mihianano Praise the name of the Lord. Ta imagine andu matahoyaga Ngai. Andu mainamagira mihianano. Makiuga atiriri turenda mutukenie. Ati metagia ki waditisha furaha kuna mahali. Ina hapo verse ni verse gani hiyo wanasema walikuwa wanatuambia tuwafurahishe. Eh? Na walituonea walitaka furaha. Verse 3 walitaka furaha. Kwa hivyo ni kumaanisha Babylon was a sad state. Na kile ambacho kingemwafurahisha ni kama wangeimbiwa nyimbo za Mungu wetu. Kule andu makoragwo kihaini medagwo ine nyimbo cia Ngai waku madansi magoconorithi. Kona muiritu ureretwo ni nyina wega
mwiretu ciaritwa ni nyina wega agakinya handu ni tondu wa meririe na mafataro ma guku thi agathie irafu akaruta nguo ciothe aharukage na ciuma kumoko na wathuri akanithari aharuka haya asoka igoro hey asoka hey aharuka na ciuma arakenia ngai cia mihianano na nyimbo iria ciainago ciainagirwo ngai Muru tasamia gina atia rwimbo rwega. Turaina guko ithu tukarira. Usoke muone poster ini. Ate Juma Modhi eno. Sami Mohia. Alongside Naitake. Rakanuka. Live kinyuba small villa. Soke hasadi oke tumunengere madhaba. Nikio rimwe murona rimwe itekwe aini mukarigwo niki. Na nindaugira ha. Aini ona matu akuina mainira ha mudu ucio ramona poster ini ya kirafu Friday na Saturday nyimbo cia kugoca kirafu thini ndirarega ni magirwo kuo aria mafatie kuhonoka no kari we ugatungate kuria ngai waku atatungata soka ha Sunday ha o mudu ratu ronire posters kirigithia rwe boba Ale abe, na one mokuona. Waya gojati. Radie. Waga gosuria gita siya kumete ini. Gai mwene gita, newe suriria. Na togwe suriria. Eko liga nilu ginyan, uko liga nilu ginyan, nilu bono nilu wale wako. Sami, jerohe. Kiyona toi kara, kona mudo kahari. Ehe, tureda otote idie. Musango, wamo iningani. Na mudo siyari iguru, alisa. Ikara na nyimbo cia ngai waku tiga gucina bururi wa ageni ati nigetho makeni winage nyimbo cia ngai waku aria mahoya mihiana no mekage yo hiyo ni kukejeli kazi ya Yesu kama Yesu hakupata aibu msalabani kama Yesu hakusikia wivu juu ya dhambi zako hata wewe gitira kiria Kristo eki Protect what Jesus did on the cross. Yes, no ore umaraya, no ukaririkana, witugutinagwo rwimbo. No ye besa ciene, ukaririkana, witugutinagwo rwimbo. No uruge sanga, no ukaririkana, Zayuni, gutinagwo rwimbo. No utume mundu uthu, no ukaririkana, Zayuni. Tutinaga rwimbo ru ugacuria kinanda no gaikara thi worio kamera tutinge na nyimbo tathomahu hau hau hara woguo tutinge na nyimbo cia ngai witu turi bururi wogeni twakihota atia kuinira mwathani rwimbo ha igwe twakihota atia kuinira mwathani Jesu Kristo rwimbo rwake turi bururi ne wa ugeni Tore furori wogeni tungaina atia nyimbo citu nyimbo iria tuinaga Zayuni nyimbo iria tuinaga ngai agakena kara hokaga turathima tungecina atia Babylon kuria kuhoyagwo mihianano tungecina atia Babylon kuria matamoe agekorwo Kristo akwire niguo atumenye ona ithuĩ nitumumenye praise the name of the Lord kuria nyuma bwana asifiwe inaingia ama haingi Nyimbo cia ngai witu ni itige kuinwo bururi wa ugeni magicuria inanda ciao curagia ira mwenzako curagia inanda mwira ni njwe no hote kurumana no curagia inanda mwira ni toye no wike waganu no curagia inanda mwira ni toye no ugucia bangi we ona ni uhana no curagia inanda Gayaro lazima ndo na masuragia inanda ni ndo wa ritwa riake. Hatutaimba nyimbo za Yesu. Tukiwa nchi za utumwa. When we sing that means ni twahebelia gugatia ndera kuga bega. Ndera kugatia. Modo ashuragia inanda. Ndera kugatia.
Hiria tukaina nyimbo cia Ngai twe bururi wa gutahwo. Tukamonia ni twetikirite gutahwo. Tukamonia ni twetikirite okombo. Tukamonia ni twetikirite uguo marenda. Riria ukarega kuina nyimbo cia Ngai waku e bururi wa ageni, ni kumonia ukamonia uria wakwireire ni ajohorire na nikio ndi muhorera ndi kuina. When we will sing the songs of God, we will show them that we are okay and comfortable with captivism. But when we will stop singing our God's songs, to come on ya uri abatu horire ni mwihoke ku na tutikuina nyimbo icio riria tukwireire ni atuhire rwimbo rweru ni rwimbo rweru ngoina muthenya o muthi ibere aku mumbi wa thina wa iguru ni ujikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria riria Kristo akuohorire atigereire ni wagia rwimbo rweru ngoro-ini. Tene wainaga thina ugitiga. Tene wainaga mehia ugitiga. Tene wainaga okombo ugitiga. Rwimbo rwu wekirwo ni Kristo ndukanaine wi bururi wa andu aria mehagia. Zimbe. Kira na ori omere ni ngwendaga kuina no ngita yakwa ni njuriri. No coke wire Mwathani. We wanguhirire. Ingikaina nyimbo ciaku ndi bururi wa ugeni. Guoko gwakwa kuorio gutikanaririkane uria ndahuraga kinanda. Ngai arotuma mwĩrĩ wakwa ũriganĩrwo nĩ kũhũra kĩnanda rĩrĩa Ngai na nyĩmbo ciake ndĩ bũrũri wa ageni, rĩrĩa Ngai na nyĩmbo ciake ndĩ bũrũri wa andũ arĩa mehagia. Ngai akareka mwĩrĩ waku ũriganĩrwo nĩ mehia, waingĩra rumu, waingĩra rumu ũguo. Athuri, Ngai aroreka mwĩrĩ wanyu ũriganĩrwo nĩ ũrĩa muoĩ. Mwathi kuina nyimbo nyumba cia nyimbo cia Ngai nyumba cia gendi wina kihiki ha kihiga kigana cirurita baba wanyu ego ko sorry mugatida mukigiana horera horera egwe igwa horera horera egwe igwa egwe igwa Ngai ndakana reke mwere wanyu uriganirwo wina nyimbo ciake kuria gutagireire. Tidak kemana orang, nipe muk, ada kan ini. Orang, kau tidak kena lagi. Mereka aku kanya lagi dia, wira wiruo, baru turun ke Kristo. Lihat orang tua kue dia, okari di kana ruo, ruah Jehova. Okari di kana gina Kristo ni oleh tiada ide. Korok kau hoteka, jahre jaga kau begi. Agi soka kiri di kana kore modo nyedete, nadi kia naga zira. Mwere waku ugakuririkani tindi okimwira arara arara ngoigua ndo ndo leguo onemwe kunyosera serage ku tare onake akwira ama basi tutoke arara arara Kinyomo hujagerie na mutire ngwe nywe ri. Ora mucie wa ngia no itaniro iruga. Agikoro guo ko kwa mundu ucio. No kuriganirwo ri ngita ya huragwo. Nigetha akiplans ya kehe Kristo. Ngai arore konawe muthenya uria makenda we hiyo sonarie wa Kristo. Hari ahe hagia hariganirwo. Nigetha wiro wa Kristo urutore uri murwamu. Yes. Oga tonya na Jeff uyu kundurumu. Mwa tonya kamumena. Kuma ni nini? Mimi naona uga kuna kamgonjwa mimi. Na tukiki hapa si ulikuwa unaniona tu na ukaacha nilipe room. Hata kama umelipa room nimekuchukia una kaugonjwa. Gaya kare kokari ganiru. Dathaitha Ngai andu a JCM riria mukerwo muine nyimbo cia Ngai muri bururi wa andu aria mehagia Ngai akareka moko manyu mariganirwo ni kuhura ngita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaingira uguo rumu sami wethi kunyita karembo nukuhe kiremba Ugithi kuiga karemba thi uguo ukinyita uguo karirikanio ni Ngai guoko gwaku no gukuriganirwo kuhura kinanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
JCM hatukuja hapa ili tusahau na kazi ya Kristo. Tutiokire atuhibanirie mehiaini. Tuokire atwiririkanie ati moko maitu no mariganirwo ri atuwe. Tukinyanarithia wira wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugithie kwihio guo. Roho agakuririkania. Na githe ndui moko maku no mariganirwo kuhura. Tutikana ine nyimbo cia Ngai. Turi bururi waria matoi Ngai. Praise the name of the Lord. Ate tuwe gukutha ici turahunjia uhoro wa Ngai na ningi ni woete nginya rumu jigira rumu wa nuthiri ni ikoragwo injega na ni ri maaĩ mahiũ na wifi tuwe guku na already kiama kiria muthiaga ni mucinithitie nyama na mugetia nguara ona ureda ndikangie mukanywe na atumia wenzako koragia atumia kanitha megitati na nyimbo irire ni uku ni kazozo ka bebe manywite ona ngithie kumagaithia ucomoketu uhitie ki mistake madwa irio uingire ku ugakora mutumia wa kanitha to gai basa izu basa no kidogo no basa no kidogo basa Pasa kidogo tu tugukite kiama yatumia tondu hiyo tukanitie urevi na guya tonu anyona tuma kiama yatumia ugatiro ri maisha no maya revredi takunura revredi wako barozi wapinduru alimotumia wake. When you understand your lens in Jesus Christ, you know where to go and where not. Kaba kiama gikare no turie kirigire. Tirathi kiama nigetho kaheo bia cio thicoka ni riungiri thate. Si andu, nicio iguturagia. Na wane yo icio thate ikumi mukanyuira ku. Na uri oguko, mukire guko mukiyui. Ona ira, ukiyui, no ira murevi guko. Si munajijua. Ona gukire amwe maraigwa di tha ici. Mutwe wihuire nduthi. Na uma Ngai mwene riri twagutha raia na ira arare koina nyimbo cia Ngai wake bururi wa Babylon ana sibe sana nitawahubiria ukweli atakaye umwa sana afanye nini aende mahali mnaambiwa uongo uikaleta Uratu aneki warathikireria. Urathikireria pitu, irathio roka gukunda. Urere nyogoda. Igetha ovari, no ure wa. Bana Yesu asifiwe sana. Ure wa. Na unazikiza sauti ya pitu, bila inatembea kwa tubo tu vizuri. Na beha. Na umeketi tu vizuri. Na jana ulikuwa unaimba nyimbo za Zayuni. Babylon. Geri fotera sese ni amusenene.com kuma thini wa YouTube gikuria na gitio utuke wa go subscribe go share na comment kedo wa video ino na dukariganiro ni kuhiuka hari aha Purity Ebenezer Journey of Life YouTube channel ona ho wirorere video icio si hau na usubscribe o share na comment ini na kwaja wiguire taruru rwa kwarugano rwa uria andu mendete kuninukia woi mamongisanene kagirwo no Ngai na oho dukariganiro ni gutrumirira ni wa TikTok na Facebook musenene ko ni ejeta musenene kiwiga tu.